Makiaria hindi ya kuruguria gikundi kieru gia KIA kiria kirongoreirie kurehe andu ethi hamwe na kuhotithia mugambo wao kuiguika, ayuthi aya ni makaite ni gutiganirio ni ateti ona thengia ya gukorwo mamateithiriirie kuiyukia iturwa itiganite. Ciathua ndongoria itikinyagira nyeki. Na riu nitukoretwe na matongoria mathuire o tene nikio tutirite ta yuthi tutena mundu tungika no umuthi twina gikeno kuona ati kuthie na mbere ni tukora na yuthi na atongoria megukora makiga agenda itu ta yuthi mbere tubote gutwara miario itu metha-ini na riu eno niyo metha itu ta yuthi ya Kirinyaga na ni turenda tuthi ground ayuthi mothe ma Kirinyaga makorwo na ithwe nigetha tugathi ground tukahota kwaririria tukauga atiriri ni ndwe ta mbeu njithi kina thina. Makiria na uguo ayuthi aya maugite makoretwo makiigwo rwere-ini hari maundu megi utongoria na ukinyaniria wa uthii wa na mbere kaunti-ini ino. Na nikio turakarite nginya tukoka tukuga no nginya turugame ta yuthi ni ithu turiugaga uria turenda ti andu guka kuga uria turenda. Maugite onio mari na umenyo wa mitangiko ya andu ethi na kuoguo hari bata gukuruhanio utongoria-ini. Ayuthi aya ti andu matoyo uria mareka ni andu ma yuthi makoragwo na mawira ni turenda gu set up policies twikarende to set policies. Gukiri uguo ni meraniire kunyita itemi ria kumatha ite cia utongoria githurano-ini kinene giukite na oho makauga makanyita mbaru atongoria aria mari na muoroto wa gukuria andu ethi. Ndirenda kuria mbeu njithi mabote gwikira andu ange mbeu njithi ite-ini ici nigetha miario itu igakorwo metha-ini koguo akorwo ni ma MCA manyu magakorwo ni mbeu njithi tugabota guthi na mbere. Oho ni maroria aruna ao matigetikire kuhuthirwo ni ateti guthoga thayo wa bururi indi makorwo mari muhari-ini wa mbere kuhunjia thayo niguo kuhonokia rucio rwao. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.